standing, brethren, we wish to remind ourselves to rejoice to the Lord through Psalms 95. Come, an invitation. Let us sing to the Lord. Let us shout for joy to the Lord of our salvation. Let us come before his presence with thanksgiving and raise a loud shout to him with psalms. For the Lord is a great God and a great King above all gods. In his hand are the caverns of the earth, and the heights of the hills are his also. The sea is his, for he made it, and his hands have molded the dry land. Come, let us bow down and bend the knee and kneel before the Lord, our Maker. For he is our God, and we are the people of his pasture, and the sheep of his hand. Oh, that today you would hearken to his voice. Harden not your hearts, as your forebears did in the wilderness, at Meribah, and on that day at Massa, when they tempted me. They put me to the test, though they had seen my works. 40 years long I detested that generation and said, these people are wayward in their hearts. They do not know my ways. So I saw in my wrath, they shall not enter into my rest. Glory to God, the Father, the Son, and the Holy Spirit, as it was in the beginning, so is now, and forever shall be. Amen. Amen. As you meditate to come and worship the Lord, we get seated as we continue in worship. Yeah.
tutarie tondu niwe watukwireire atuture na tutherie nigetha tumugocithie na tumurutire wira nitukurugama na iguru tuthie na mbere guthathaia ngai tukimwiraga ni wega na tukiina nyimbo icio niguo tukuheana indo iria tukina cia guthathaia mwathani nacio iheo cia kwiendera tondu ti itheru ngai ni atutugite agatugitira na agatwika wega koguo tutikire kurugama na iguru tuthie na mbere kugoca mwathani na rwimbo Thank you.
mwathani atagucokeria ngatho tondu ti itherũ wĩ mũrata wa ma Jesu nĩ ũĩ mathĩna maitũ na nĩ ũtwĩraga nĩ ũgũtũtongoria na nĩkĩo tũgũgũcokeria ngatho nĩ gũtũhe mweke oka thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai tũgũthathaiye na nyĩmbo na tondũ Ngai nĩ ũtwathĩ tũtikanoka thĩinĩ wa nyũmba yaku moko matheri ngata ciaku nĩ ciatambũrũkia moko mao na maheana mĩhothi ya kwĩyendera ona angĩ mwathani maheana na paybill ĩtĩkĩra mwathani gũciamũkĩra na gũcitheria igĩthiĩ wĩra-inĩ waku na wa andũ aku marathime tondũ wa Jesu Kristo mwathani na mũhonokia witũ kuruukiria kirathimo watu ikuruukiria kirathimo ari arwaru nitukuhona ari amatarwarite ni ukumagitira matikarware
makiria kuleke ngoki kia mulimo wa COVID-19. Togitire idhwe tuwe nyoba ine yaku. Togitire idhwe turathikiriria na turarumirira na tukaina hamwe. Itira kanitha waku kuria guothe uri. Itira andu othe thiini wa bururi wa Kenya. Itira andu othe thiini wa bururi wa Africa. Itira andu othe thiini wa continent ya Africa. Itira andu othe thiini wa thi yothe. Tuhonie Ngai. Tuigue Mwathani, tuigue riri ni rihoya ritu. Na rui nyothe mwendetwo ni Ngai. Inyuĩ mwagĩa na mweke wa kũgatha Ngai na ngoro cianyu ciahũthĩrwo, meciria manyu magĩa na hinya, na ũtũũro wanyu wongerereka, na mwegwatĩra kĩrathimo nĩ ũndũ wa ũgooci wa Ngai. Ngai ũyũ watha na ũtugi wake arotwarana na inyuĩ. Kĩrathimo kĩa Ngai kĩrogĩa na mĩtũũrĩre yanyu, tha cia Ngai irotuĩka ũgai wanyu, mũronekanĩrwo nĩ Ngai mũkiumagara na mũkĩhũndũka. Mwaumagara mũtarĩ Ngai amũhe, mwaumagara mũrĩtwo nĩ hinya Ngai amũhe hinya. Mwaumagara mũtarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro Ngai amũhe kĩĩrĩgĩrĩro. Mwaumagara mũrĩtwo nĩ hinya Ngai amũhe hinya na thayũ wake. Mwaumagara mũrĩ atumumanĩre nĩ nduma ya ũtũũro, Ngai aromũtũnga na ũtheri wake. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai, mwene hinya wothe, Ithe witũ na kĩa mũriũ na kĩa roho mũtheru. Kĩrogĩa na inyuĩ na kĩrotwarana na inyuĩ na gĩtũranie na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene ona tene. Kwathini wa Ngai ni tukiumagarei, tukigathaga Ngai na tukimukumagia. Na tumutume tunua tuitu na miri itu na ngoro citu. Ituike kathidro ya kigoco kinene muno. Ũhoro ũrĩa ũrĩkenagia Ngai. Nake atuona augage ciana cia mũthamaki. Umagaragai na hinya mukigathaga na mugikumagia rĩtwa rĩake. Ngai arokurathima. Na ũgakorwo ho mũthenya wa Friday na ũke na mũrata. Na we wĩthĩinĩ wa Facebook Live, wĩrĩre mũndũ ũngĩ, nĩgetha ithuothe twĩgwatĩre kĩrathimo kĩa wega wa Ngai. Inyuĩ mũkire, Ngai amũrathime mũno, tũkĩheo rwĩmbo rwa kũrĩkia.